Kabisa. Harĩ gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ andũ othe mũbango-inĩ wa thirikari harĩ kĩoneki gĩa 2030, kaunti ya Makueni ĩrĩ makinya mbere ya kaunti 46 thutha wa kũrugũria mũtaratara wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ aikari arĩa makoretwo makĩrĩha ciringi 500 harĩ o nyũmba itemi-inĩ rĩa kwamũkĩra motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ matekũrĩha ona ndururu. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũgathĩrĩrio nĩ gavana wa Makueni Kivutha Kibwana ũraringana na mendekithia wa President Kenyatta itugĩ-inĩ cia Kenya cia gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wathiĩ na mbere. Kũringana na Kibwana, aikari a gũkũ nĩ mathiĩte na mbere kwĩyandĩkithia na njĩra nene gũkũ akĩranĩra nĩ mekũnyitanĩra na NHIF o ũndũ ũmwe na AMREF ica ikuhĩ. For Makueni, we charge 500 shillings per household per year, and that is one month of NHIF. And continuously, we are focusing on evidence-based medicine so that we have labs in many of our facilities, and people are not just treated from, they are putting their tongue out and things like that. And of course, we get a better, healthy population, and that's something that is very positive. Arĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ nĩ arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 25. Oho arĩa maikarĩte kaunti-inĩ ĩno kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 6 matitigĩtwo na thutha amu kĩrĩa mabatairio no irũa kuma kũrĩ cibũ wa itũũra rĩrĩa maikaraga. UHC is about providing the most impactful health package that we can afford under our circumstances and while protecting the people we give it to from financial impoverishment. That's what UHC is. You can talk about terminology, but it's about what are you going to give to the people, all the people, because it's universal, underlined, and Professor Kivutha talked about that. How are we going to give it? And how are we going to give it without impoverishing the people? Mwena-inĩ wake abithaa mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Makueni ndagĩtarĩ Emmanuel Leiposha, mĩbango ya kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere gũtigĩrĩra gũtirĩ mũikari wa Makueni wahingĩrĩrio. And that is why it is so important for us to talk about political will as we talk about universal healthcare. Because that which attracts political support, a lot of times it gains in terms of gravity and you get many people coming in to participate and support. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa AMREF nĩ kĩranĩire gwaka thukuru wa mathomo ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩno gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magacĩrithio makĩria muoroto mũnene arĩ kũguna kaunti ĩno. Mekwaragia kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirio ũmũthĩ kwarĩrĩria ũrĩa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũkũgacĩrithio guothe bũrũri-inĩ na kũrĩ mũndũ wothe kũringana na mendekithia ma kĩoneki gĩa 2030. Kĩũngano gĩkĩ gĩkahingwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.